Ni Aikari a Kipawa makirungana kumenereria waki wa thukuru mwena ucio uria urako mugunda-ini wa muingi wa eka 9.5 makiuga o marenda makirwo thukuru wa muthingi no ti wa thekondari. Kana kuri uguo mubunge wa gicigo kiu Gakuya augite no nginya waki wa thukuru ucio thi na mbere kuona niguo mubango-ini wa thirikari no akauga thukuru wa muthingi ni ugukorwo giakwo mwaka ukite. Haha ni thukuru ya thekondari ya thirikari yagirire yakwo ni eka 9.5 na igukorwo ari uthii wa nambere na riria mararamisi andu mararehe makauga no ni tukumathikiriria no kire kiagirire kwamba gwakwo korwo ni thekondari yambe yakwo proposal ya primary no effect tondu kia no kinene. Munini wa kamishna wa borithi Joseph Mwanginya menereirie ikinya ria Aikari ria guthararia ukuria wa gicigo kiu akeregana na Aikari aria marauga matikoretwo magikuruhanio tabarira-ini icio. Twarora ni turona muno ti uguo marauga uhoro wa public participation uhoro wa ki ni ta hena gasiaca uguo na uchochezi wina kurungu chini ya maji against somebody na tutingihota kuhuthagira uchochezi kugiririria project cia thirikari cithi na mbere aiko thirikari ni rutite mbeca ciayo project yaku. Mwangi augite kwina mundu rageria kuhurithania muingi na atongoria ao akihuthira gacira ga guthararia tabarira cia uthii wa nambere iria ciambikitwo mwena ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wanjiru wa Waweru.